Last time nitwaritie ugohoro wa rugano rwakwa ndiari mwega ndajire ngejuga ndari an agent of the dark world. An agent of the dark world. Ndari mundu wa woyaga athuri ene na ngamahuthirira maroho moru niguo mandeithie niguo to my financial gain niguo ngie na lifestyle ria ndendaga na wagia nayo na ni ndagiaga nayo mai mau makoragwo me nona twana turia tuko twa miscarriage twana tu grindagwo ko grind torio o blenda gikindu hora ngwire akoru kwenda ngwire tondu matimenya niki kiumagira kanitha kwi kanitha ingi magiaka kanitha mambaga kwenja irima makaiga magongona mao hau riu magongona maya ni tangi riu hau no riu kiria pastor etitio arutite akaheo riu akorwo ni mai mau ahetwo hau ni hoigite nona mama igono korwo ni thiku 21 kana thiku 7 ni ngathi de pastor gakineo mai mutungi umwe waneo mutungi umwe ukero uthi wongerere mai he pastor ye wira wake tu wari gukomaga na atumia riria mena kahinda ka mweri we kiu nikio kigongona kiria ekaga time no turathi gwiko deliverance ri ndukirago receive ukagwa hau riria wagwa hau ri tutwe nguthite kuhoerwo for example ndirenda wira nona uguthie wone wira egukuhoera na ni ukona wira wona wira agoikirie rohonge no agoikirie kindu ta cancer we pastor ekomo benefit tondu riria kuhe mai mauri gutire kindu te komune kuhe pastor aheago kindu gitago manipulation ria pastor kaga kwira atirere Simon Ngai auga unegere ngirigana akurathime Ndenda kugeithia wi mwega mwiroreri wakwa we subscriber wakwa na follower wakwa ngwiraga ni ngwendete muno na igutite muno tondu njukaga hani undu waku ndio kana uri wamenya uguo ni ngenaga muno riria wanji ndorera riria wa subscribe riria wa comment ona riria wa hurira thimu ni njiguaga ngenete muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa platform ino njugaga ni Ngai watuheire tuheganagia hana tumenyanire ha tutwike arata tuhure biashara tutwike wana biashara tukue pamoja na tugrow pamoja karibuni sana muthenya wa umuthi ndina guest wa Jerera na ni mutumia ugucia rugano rwake na ithui muikare ho nitukumuthikiriria no tutana kinya hau mutigitikire nyambe ndimwenderie broti kuma gwe kambuni ino ya Tayari Lands and Housing kambuni ya Tayari ndiyo kana mumenyaga kambuni ino ni kambuni ya kwihokeka ndiyo kana mumenyaga kambuni ino niyo ndambaniririe nayo ndambiriria gwika maundu maya ma YouTube njikaga kana kweyanga no ici iyo ni miaka 5 mithiru miaka 5 mithiru ngoretwo na kambuni ya Tayari ati no ndugame hando na ndimarutire wira itari ndaigwa issue oro yothe ati anga ni mendetie riera ni maregete kuheana title ni actually ona andu ingere nyendagiria broti na migunda ni andu a diaspora na andu acio a diaspora ndi macokagiria ngatho muno ni kunjitikira ndugwitikira kunjihoka na kwihoka kambuni ya Tayari ukoraga mundu ni ahurira thimu kana ni ahura kuri office-ini thimu akauga nie ndi ruraya na nie ni nyue ngwihoka ndimutumire besha munjigire broti na mundumire title na tugeka uguo na tukadeliver miaka yo yothe ndigwiciria ni ruwaigua undu wothe ati wa gukorwo wi fishe ati anga tutia deliver title kana ki na njugaga hangi korwo few hena mundu wane kundu muru ni Tayari comment hapo na ndukona tondu nie ni njui ateani ya kwihokeka makwendagiria broti kundu kwega na makwendagiria broti ci handu hega na genuine thaici ndina broti ndina cio ndirakwenderia kuria kithioko na nditigitie broti nyingi broti ndirakwenderia ciringi 95,000 Kenya shillings na ni broti cia 50 by 100 na ni broti ci handu hega muno tondu cihutitie farafara na oho ngwiraga atiriri riu kwanza ungihitukwo ni taici mawe murata wakwa umenye ma
ni gukorwo uhitirie ni ndita Simon tondu nikio gitumaga ringi push director ndimwire rehe tu float twa raithi nigetha twenderie nginya andu aria matangihota kugura icio cia goro broti ici ona wenda kugura na installment ukugirira ciringi 50 peke yake mbeca icio ingi urihe na mieri 6 no wakiriha na installment ciguka ngiri igana ria 15 riu ni ndiu niki wetereire ndiu niki urenda hura namba eno ya thimu 0715 99 99 09 0715 999909 kana ona ni no hurire na namba yo kuona hau ito ya 0724333313 gutaririe maundu mothe kana no share office kuria Thika building yetagwo Mco Plaza building uthie ku third floor room 302 ni gukora office cia tayari ku undu ucio ngi we hau we na mwanake we na muiretu kana we mwenyewe no ukorwo ukienda guthoma uhoro wigie video production video shooting video editing photography film production digital marketing content creation graphic design animation ukorwo we mundu creative this is goko niko creativity creatagirwo goko andu aria meguku reke inde mwire taru nona video ici nginya taru video no direka tha ici ndiroyo ni student ono taninite mieri iri can you imagine mundu ucio arokire haha oro riu aroka turamuonia kuhuthira kamera turamuonia ku edit na tha ici ni ate mundu ucio kiuma haha kana mwanake ucio kiuma haha ndina mahali akunyitira kamera yake ndakahoya ringi akorwo ni arahoyaga na to nginya andikwo aguthie tukumuonereria njira njega thi wambiririe kuoyaga music video thi wambiririe gwikaga content gera line ino ithuĩ guku tuguturinaga maundu macio mothe tugakuhe skills icio ciothe na tugakuonereria njira tukakwira nyita njira ino gerere njira ino na ndukona nduma ni ukuona wega tondu ni field ni tuikarite na tukamenya maundu maingi muno ungienda guka guthoma maundu macio mothe ukai guku gwitu ni kwega guku ni kwega muno tukariria ciana tukariria andu agima maundu macio mothe okorwo wi mwana biashara tugakuonia all about digital marketing uri ungihota gu promote biashara yaku ku ikure wega no thrive wega muno thini wa social media tuhurire thimu na namba eno 0724333313 0724333313 ona angikorwo wina mwana urarikirie form 4 kana ni ararikirie ni grade case cirarikio makamba guikaranga hanini murehe guku tumuhe shortcut ya mieri iyo iri ati mwana ucio na hari akarikirie riu kiri athomaga ni gakorwo na ugi muingi muno wa ku social media na maundu megi camera na editing na maundu megi gwika podcast mulete hapa tumfundishe twina short courses twina full courses so guku gwitu ni kwega by the way oya na beno ya thimu 0724333313 yes karibuni sana muthenya wa umuthi twi guku thiini wa mitambo eno itu na ndimwiraga inyuĩ nĩ mutumaga tugokaga haha uguo riria muratwirorera riria mura subscribe undu ucio ni utukenagia muno na nginya riria urahura thimu ringi guku to congratulate uguo maundu ta macio riria ndarehe guest guku ngaigua ni murama support by the way feel so good so karibuni sana muthenya wa umuthi twina Joy Wairimu na ngwiciria ri ni rita ria kaigana guka guku ni ria gatatu riu kamera-ini ria gatatu niguo karibu sana na last time you were here na tukite ngwiciria last time kira twekire ni ku refresh andu maririkane horo wigi rugano rwaku riria twashite guku that was like 3 years ago niguo or 2 years ago ni twashite rugano rwa Joy na no kuhuti hanita ndeka icho ithano twashire rugano no then haria twatigire hindi iyo ingire riu twerere kuma hau itigo yes karibu sana ukimageithie na magikumenya riu wega aria matare makwirorera na ikorwo nduoneta rugano ru I'll pin it there na riu tucoke tuthi na mbere thank you muno niguo muriega athikiriria Simon K thank you muno ni ndu wa gututhikiriria o haria hothe uri no ngwihoe uthikagiririe uria andu maugaga tondu tuga life is spiritual na tugioka haha ri tukorwo tugereire maundu macio nikio tuka kumutara niguo we ndukagerere ruo ruria ndagereire ri we ndukarugerere very true last time ni twaritie ugohoro wa rugano rwakwa ndiari mwega ndajire ngejuga ndari an agent of the dark world an agent of the dark world no menya ne gukuhutiria nguhutagiria we kai waigire kai kwari kuriku atia ugo hare maundu maingi ni turithiaga tukiaragia kahora no akinyite u agent an agent of the dark world not the isijuga I'm an agent of the kingdom of God
Nĩ kũrorora. Ndarĩ mũndũ woyaga athuri ene na ngamahũthĩrĩra maroho moru nĩguo mandeithie. Nĩguo to my financial gain, nĩguo ngĩe na lifestyle ĩrĩa ndendaga. Na nĩ wagĩa nayo. Na nĩ ndagĩaga nayo. Na nĩkĩo njũkaga haha gũtara atumia. Nĩguo. Ũtigae kũrĩra mũthuri wakwa nĩ oirwo. But tũmenye kĩhumo nĩkĩ gĩatũmire oyo. Na ngĩgĩthiĩ ũguo nĩ ndagĩthire ngĩcemania na Mwathani na ngĩhonoka na rĩu ndutaga ũhoro wa Ngai. Na ona rĩu ndĩ gũkũ kwa Ngai rĩ, he maũndũ maingĩ nyonaga magĩhũthĩrwo nĩ andũ aya mahonokete na ngĩmetaga hunjia maũndũ twahũthĩraga. What do you mean? Ndiye kana kwenda tonjie hau kana kwenda twambie hau kwanza rĩu hau mũno tondũ rĩu ngwĩciria hau nĩho ũhoro ũrĩ. Last time nĩ twahutirie ũrĩa mapasta mahũthĩraga maguta makendia gacibũ makendia maĩ. No kĩũria nĩ rĩrĩ, marutĩte kũ maĩ maya? Ti maĩ mathire matahĩrĩra ta maya. Ti maĩ mathire kana magĩraga ũcumbuke, njiguaga mangĩ magĩra makathoreki kũrĩa magĩraga. Ti maĩ mau, no arakwĩra atĩrĩrĩ, wathiĩ waruga na maguta maya rĩ, nĩ ũkũhona cancer, nĩ ũkwanjia kũgĩa mbia, nĩ ũkwanjia mũciĩ waku nĩ ũgũtherema. You see? No niĩ ndĩ ta Wairimũ ndireyũria atĩrĩrĩ, arutĩte kũ? Nĩguo. Nĩ hinya ũrĩkũ ũyũ ahũthĩrĩte nĩguo akorwo na maguta mau? Ta rĩu Simon he mũndũ wahũrĩire mũtumia kĩnjĩra atĩrĩrĩ, Wairimũ niĩ ndirĩ ndagerera maũndũ macio, nĩ maũndũ moru mũno, mũndũ ndagĩrĩirwo gwĩka maũndũ ta macio. Ngĩmũthikĩrĩria ngĩmwĩra kĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ũkwenda ũthi wĩkwo deliverance kanitha ng'ania, kanitha fulani, na akĩngwetera nginya mũhunjia. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mam kũ nĩkuo thiaga? Akĩnjĩra Lina our dad. No ndaramenya atĩrĩrĩ, ũyũ the dad ũyũ mareta the dad ũyũ arauga gũkũ nĩkuo athiaga rĩ, ũcio nĩ grandmaster. For real? Yes. Na wewe wamenyire na kĩĩ nĩ grandmaster? Ndakwĩra nĩ ndĩrĩgwĩka atĩ nĩ ndĩrĩkwĩraboratĩra. Na first tũkwamba twarie ũhoro wa indo icio maheanaga. Haya, maĩ macio rĩ, makoragwo nona twana tũtũ tũgĩa ũkagĩa kana gakagĩa miscarriage, twana tũu. To mostly rĩrĩa ngoma okĩte kuoya gũkũhe kĩndũ no nginya oe kĩndũ. Meaning no nginya ũmũhe kĩndũ nĩguo akũhe wealth. Ndakũheaga kĩndũ oro ũguo. It is you exchange. Na Saitani nĩ very cunning tondũ agwĩtagia DNAs. Kĩndũ kĩna thakame. DNA tũgire nĩ hena thakame, kwĩna njuĩrĩ, kwĩna ndwara. Nona? Haya nĩkĩo wonaga kwĩna mata, nĩkĩo wona mũndũ agĩthi kwa mganga akerwo athina njuĩrĩ. Kana ndwara. Nona? Ũgĩthi gwĩkwo metha gwata ma rituals mau very deep, ũkerwo ndũgathi wĩhakĩte ndwara, ndũgoke wohete njuĩrĩ. Wĩ natural. For real? Wezi enda kume kasa venye uko wezi. Wezi enda. Ũgĩthi gũthikwo thikũ ithatũ to andũ nĩ mathikagwo. Ndũngĩthiĩ na ndwara. Tarũ ũguo rĩu nĩ ũguo ndĩ natural. Ũgũthiĩ ũguo wĩ natural. Ũthi wenjwo njuĩrĩ na magũtinie ndwara. Ũmĩtige kũu? Ĩni. No na rĩu andũ matimenyaga before ũcio pastor hena kĩrĩa aheanĩte nĩguo aneo. Maĩ mau makoragwo nona twana tũrĩa tũkoragwo twa miscarriage, twana tũu tũgrindagwo. Kũgrind tũrĩa ũblenda gĩkĩndũ. Horera ngwĩre, akorwo kwenda ngwĩre, tondũ andũ matimenyaga nĩkĩ kiumagĩra kanitha. Alafu? Kagrindwo rĩ, maĩ mau nĩmo mekĩragwo mũtũngi.
kagirindwa kiri nyama na kiria that means iyo kiri means igacoka igekirwo mai igekirwo mutungi igakigwo kuria riu kuria wetagwa kuria kwao ikaigwo noko ni thiku 7 makehinga riu anene tigari pastor anene riu tuge waganga kana acio ma ritualist aria mareka maundu macio makamaiga riu kuria shrine yao mamaiga onokorwo ni thiku 21 kana thiku 7 ri ni ngathi de pastor gakineo mai mutungi umwe waneo mutungi umwe ukero uthi wongerere mai mau ni mutwendagirio na sufa okay the reason ya gwika uguo niki you see for pastor ya gika uguo ri no reason yako neo mai mamwa ndoheo mai ma kawaida the reason ya gwika mono uguo niki ndakwira atiriri ngoma no nginya umuhe kindu niguo kuhe kindu koguo that is a sacrifice eyo ni sacrifice ria rutire what anyita okay ni beneficial gwe pastor naki we pastor ekomo benefit tondu riria kuhe mai mauri gutire kindu tekomune kuhe pastor aheago kindu gitago manipulation ria pastor kaga kwira atiriri Simon Ngai auga unengere 100 akurathime tani umwene okianjikio nona ya bethia hau ndimunyitite mashati waneo mai mauri uraga kurihira ciana ciaku school fees utware bia kanitha no igwete case icio nyingi igwete mundu agakwira nie ngari yakwa mugunda akwa athire na pastor nona ndi akwira ni wendereraga he muhunjia tuhunjagia nake ha wetagwo Pastor Sam mundu very close to him manipulated to muhunjia wina ha don home gwete nginya kuria ri ni njino wa mumenya ndauga uguo atwarite nginya taito vitu zote na ndagiota guku explain ra ye mwenye ndagiota guku explain na kigethia na mbere ekoraga tu ni atwarire na nginya no marwe na mutumia wake riu matigwanaga na kwanza riu ri kuu kanitha ri ati meri rogoro mutumia waku nderete karia na maundu macio mutigacoka gukoma nake riu makomaga room separate aya yes a true story yeah because it's called manipulation na aria makimwira ni makumwethera mutumia ungi niguo mekaga uria mekuiguana ni undu wa kigongona giki aratumira we so mai maure mathiaga nona kanitha nyingi haria mbere actually almost kanitha ciothe no dinoga ni ciothe mutikague uru haria mbere ri hatikere na red carpet haria hakona pulpit how the red carpet ri hau ni hokigongona kiu giko kiambitwo nona so kwi kanitha ingi magiaka kanitha mambaga kwenja irima makaiga magongona mao hau riu magongona maya ni tagi riu hau no riu kiria pastor etitio arutite akaheo taru akoro ni mai mau ahetwo hau ni hoigite nona ri marutaga atia ni ari rutaga magirutaga Saturday utuku inyu mutekumenya othu he karugano ndaithire ito ikani kama kana story cia njamba he kanitha wiho na ni wihuraga muno ati haria mbere hako hathikitwo nyoka it's possible kigongona-ini it's possible it's very possible na ungithie kanitha teyo we igwete kiroho ni makuigataga ni makuigata majagia gukwira we na ngoma we ni we na ngoma tondu ni urona kiria kirathi na mbere nima hau ni ndetikania nawe so time no turathi gwiko deliverance ri ndukirago receive ukagwa hau riria wagwa hau ri tutwe nguthiite kuhoerwo for example ndirenda wira nona uguthie wone wira egukuhoera na ni ukona wira wona wira aguikirie rohonge no aguikirie kindu ta cancer no ithe tutimenyaga maundu macio wira uyu wona mbeca iria ciothe uri thukumaga uri turago mutwaragira niguo kuhoere cancer thire no ni roho aguikirie kana iya wikia kwanyu nona na nduwe anyita no ithe tukoraga ndathire kwa ng'ania ngihoera ngiona wira
ngeheo mai ni mondugaga namo. Are you mad? Are you mad? They do it. Hey, akaruga namo, ni kwanza akaruga na akarugira atumia riria ringi makiri na kiama na ki. The category, the difference between that woman na ni uria ndari niki. Is that different? There is not kuna tofauti. No mundu tosho no akwire we wari muru. Ati uthiwe kwa deliverance. Uthiwe kwa deliverance. No uria ranjira athie deliverance ringi araraga kaburi. Because pastors do that. Ati haya kodo tari guku ri guku tuikara guku vicinity ri ni kuri public cemetery kagira ga tufuri tui ungithie utuku niguo ungikora mapasta mau magika ma incantations mao tufuri-ini. Why in the grave? Niguo thikuria marathikuria ndukanike. No, there's a mogaga atiriri, there's a connection between the dead and the living. Nduigwaga na kwiragwo ungiariria mundu mukuo no akuhe kiria urenda. Roho cio kuri aria metikitie uguo no ni ukoragwo kuo. It's there. Ona andu agikuyu kuri aria mokiragia ngomi. Yes. No na riu mapasta matiuga ni gukiria ngomi mogaga ni kugira mahinya. Yeah, I have heard that. Ona he muhunjia ukire guku Kenya munene muno ndaiguite ni ekaga uguo. He's my friend. Aumete Zambia. Okay. So what they used to do, ore jerire omekaga ri, ye ari kurutagi mapasta, yari munene, so ye arugamaga athia kaburi na mapasta ta matano, agathia akamekira incantation icio, akamahe mahinya, magatwara kanitha-ini. We? No na ithuĩ tukoragwo ati niliombewa na pasta fulani. No njuragia mundu atiriri, ndungihota kwihoera tondu Bible yugite atiriri, we were given the dominion, we have the power of the tongue. Let's we mwenyewe saimo ndungihota guthi mbere ya Ngai umwire ni urenda mbia, ni urenda wira, ndirabatara gutinda ngithie mundu, ndungihota kwihinga wire Ngai tu ni urenda undu muna. But ni ko brainwash to brainwashirwa. Tugicoka tugikora tariu no ukore kanitha mostly harahe kanitha nene hatiaga kanitha kangi ka mabati ndikanirwo no niguo no ukona mundu na kau no ukore niko gakona Ngai, kau niko kena Ngai. No ukoraga mundu arathie ino tondu pastor ena ritwa no ndaramenya ritwa riu ri niki ni thogora uri kwariheire niguo agie ritwa riu na ndaramenya atiriri maisare tru igienda gwika maundu macio ri ni monagio makonia atiriri hey gotwarire horo wa monitoring spirits akonia atiriri Simon agoka rucio na ena bia we koguo gioka kanithari ni onetio ona hey goda kwirire atiriri rira twathia kirabu ri mganga ni ahuragira kanjira atiriri mundu ucio ndai na bia mundu ucio ri tigana nake, mundu ucio oya kiria roya no ndugakome nake murwaru. They see todo ne toria rere umuthio igituika tutwe wina ciana, you will monitor their lives. Ni uri menya kana akaga kumuthenkara akaru nigakenu. You see koguo muturire wa mwana ucio ni ura monitor ona niguo makoragwo ona koguo riu pastor so ni akomenya atiriri mundu muna ni aroka kanitha umuthi na aroka ni thina muna nona koguo by the time okite ona akonagira kuria murango-ini akaga ndiona Simon oka ayo gagitengera ugite amen. Yes papa but we don't know ni gimmicks ni gukoro makorago magithaka muthako uyu not yothe tukire disclaimer tikanitha cio Ngai ni atigeirie andu ake nona niguo tondu na ithe turi a Ngai ni atigeirie andu ake na kwina mapasta monaga kiama nona no kwina pastor aheago kindu gitagwo manipulation. Iyo ya gukumanipulate ukamuhe tondu nijo Ngai ni atumanagira andu ona no atumane akwire Simon thio hande kanitha no kindu kina no pastor arakwira niki we ndehera
hau hena thina Ngai ni atumanaga to Ngai ni ari araika anjire Ngai auke akwire atiriri no ti akwire ati we njuke ngwathire ngari Simon thie kwi mundu munai ndiu muherathime na kina ona ni ndaneka uguo no nducio ukugiaga muno Ngai akwaririo nducio na ndonaga ni ati kwaririo ni kuigua riri kiundu kaigua fiu ni ndenda kurathima mundu no thi uke ngwire atiriri Simon nigo weke atiri abone ngere gataito gaku tiri wakwa nyu niguo rakuria uria akuria ni ndukundia to nigo you see njiki ati athii ngethi uri kutakundia no ni kuria ithui Christians twakorirwo brainwashed tutiambaga ku reason alafu ule mapasta magitwenderia guoya usipofanya hii utakufa utapigwa na Mungu amesema you know kindu kiu gya kwenderia nduguoya no we uri atiriri Ngai ni aragia yes no aramwira niki ararega Ngai ni ajire ni njuke kanitha itakuwi njuge Ngai ajira njikio because there are people taru kwena ndona matuteithagia na ki no mundu ucio tie wahurira thimu wa mwira atiriri ona ndumuwi mundu ucio na ndumuwi no akuhurira agwira ndona uguteithia na ki to ni jona ona show cia kwa ndu magiteithio muno no mundu ucio ti ona tiwe wauga ateithio tindi mahurire mwaga guteithio no mugukua ni mundu aririo ni Ngai na icio irathimo iria ciukagira hau nona haya ku badore he pastor ugithia heo mai na ngimaheagwo tutauro mataigaga thi ndio gatauro kau niko gakoragwo na power ungehuraga na tu na koguo bas bobo ya shanda na baba kona ndo magwite he ungidonire ekaga ndo bukago na raini mukauga ni power kukwena hinya arabure riure katauro kau niko gakoga thondeketwo nona riu riria arakuhoera mostly ndonago nange makuhutagia nako na ni nditaima kundu ndaimane na kamwe ndikoe uri tekerio ni ngoma ni Nairobi ngagoithia andu asa gatigeruta wira nawe ndurutire nduriheire thogora uguo ni specific okay riu ni we no thondekero gatauro ni thondekero bete kuringana na nginya bete na ria nonaga kwanza mahunjagia magikaka undu bete yo na he mundu ndironire na mundu ucio ri ndikumwomba savu maita tamau mana no anyita agithii handu ri ndroneke koguo na ona ndiari na shughuli rita ria keri ngiona ria gatatu ngirigwo hwota koici nikio ratindo gikambete yo tare gukiria ngoma niguo ni ria ci matoro na nigukuonia video ciake na riko ni tukoragwo na ruthati rwa gwikira video gukoma ningezieka huku azione tutingero thari ndo wa kiria matigatucu ni andu ka maturage ana kwi mapasta manyu magirira gotuku ukwira atia ndike kwaria maundu mao for real alafu ndugitigira ngoma ri ngoma ungimwitigira ni gwakwendageria guoya but you see the good thing ati ndindagweta mundu ritwa niguo nona koguo na magiuka ri matumaga ni mutumia na muthuri ngo wakamutumia na muthuri but anyway tutiraga andu niguo mutige guthi kanitha to no nginya tuthi kanitha but tuigwe niguo ri kumahe akiria awareness tundu maundu mangi turagerera ta nduri ni maundu ma kwirehera ni maundu spiritual mirimu ingi urakora mundu enayo ri ni kanitha wathire ukiheo tumai kana ugikirio kimurimu na nduramenya ni pastor wathire kigongona kiu to ni kigongona kia ngoma ukioya mbia ciaku ugithi ukiruta hau nizo ituraga ikuriaga you see no wera mundu uguo ri haya andu acio kanitha yo ri they are very defensive of their pastors they are very defensive kwa uguo nie no makuhure ungigweta pastor wao ni reke ngwire ndanarugamio maita hakuhi mau taru no na ringi ungiuka haha taru njuge atiriri taru tuge pastor fulani akio kaundu ka trend tikarie
he pastor wekite kiundu giga trend na ti umwe ni tata tugu madakure ndarugamirio ni atumia uguo makijira saimo mani turakwendete muno ni turakurumagirira muno no tondu ni urahutirie mutungatiri we urahutia ndungata ya Ngai ye ngimoria ndirahutia ndungata ya Ngai iriku nduramenya ngimenya riu haha tondu ni hagwa kana mwakire ke njokethi ose ne wito no Ngai ngimuria waiguire ndamugweta ritwa kwe uguo ni muramucuku ni eka maundu macio he magithii ngeka rugano haha rwa muiritu fulani ni reke ngwire tondu ndahurirwo ni atumia thimu haha we Saimo we ni ndungata ya Ngai uroro ta we na hindi o ndungata ya Ngai irerero waigua maundu maria yikite ri karigwo ni ndungata ya Ngai andomwe ni takurogwo marogirwo no they are brainwashed ti kwenda kwao ni ko brainwash no menyao ni magikarite kigongona-ini kiu koguo ni makimenyerete koguo ni ma brainwashetwo ni torengi karagwa ku nyumba menyere mitugo ya gwaku nona koguo ni ma brainwashetwo gutiri undu wa muhunjia monaga muru na nona mapasta mau egetumete prophetic todo because ni prophetic ni ari agukuona gukwira you know mapasta maso ni mari immorality on the highest level very true on the highest level todo haria kigongona-ini kiria riria athi gwika magongona make ri no erwo akomage na andu a kanitha but people don't think it andu mation yani tutire twakinya hau kuyoria tiriri pastor yanyito scandal ya mbere ya keri ya gatatu na ile tu akwaya na atumia niki nona niguo rino akeigwa kona andu aya ri they are very protective tukugaga ati uria wonaga pastor acio prophetic niguo makona immorality ya iguru ukona pastor acio ena ciana na ndu no marathi kanitha niguo na ni maraigua tiga uguo aya ari aya me haha mbere makometwo na othe na mathia kanitha othe taru murato ucio wakwa njiraga atiriri he pastor ye wira wake tu wari gukomaga na atumia riria mena kahinda ka mweri we kiu nikio kigongona kiria ekaga you see no na we ugathi kanitha we mutumia ugatwara mathina ma muthuri waku niguo pastor agakwira reke akirute ni maroho makoro magikiruta akwira reke akirute maroho but that moment arakwira oguo ri umenye ni kigongona araruta nawe you see because of intercourse there's a DNA involved koguo hena kigongona aruta thiini waku we ugithimo ucio mutikendana na muthuri waku nona uriguaga uria muhunjia arauga uri mutwaragira indo ciaku ciothe thiri cia gwaku ciothe muhunjia no akwandikire gabuku niguo ugika undu handu wambe wire muthuri waku wiraga pastor muhoe niguo nona no ithui tutimenyaga maundu mangi niguo unless tuke tuthomithio uhinguke maitho uikare thi we uri ikuria thiaga ri kuhana no niguo nona haya ugukwiraga atiriri kuna kanitha ingi ndikumigwetha ndoga gwenda kuga haria ri no ni ndamenya andu nimekumenya pastor ucio ri emunene muno ye agucenjanagiria njata na andu mauga njata itiago na ni ciago na maybe ni uri mumenya ni ukumumenya uthia gwake but after Mary igano nari ni ndamumenya maundu maku magathuka ni ndamumenya you see no mundu ucio riria angiane ko internet Saimo andu ake maroga magai mumu defendagie kuona ni njigua muini wothe wa naina ku ina icianga hapo tondu haria mbere haria kigongona-ini kiria ki haria mbere ye ni wa kuiya njata niguo tondu o mundu kuria hena kiria akorago eritwo oe riu ye eritwo oe njata cia andu ona he muini wakoragwo hana uguo muini ucio mangikire collab ataimaga no naini aya maroka upcoming aria mena iheo pio agokaga kwemũge kana collab na rwĩmbo rũkahiti pio no githi gwĩka karwĩmbo ga kerĩ wathirire na no ngũtarĩre ekire collab na ng'ania ngũkwĩra ũnjĩre kũrĩa marĩ thaa ici ya
no tutiambaga gwiciria what happened. Ithu tugaga hey agane korogo agane ki no nduramenya ginya hari orathi niwe werogire hari orathi niguo mundu angenyona na kufara no we muiretu ni murwe urona tukareke kana muthuru waku no we urathi kanitha hari mbere gutiri kindu wina kio wateire kindu giothe ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate. Mko karibu sana, asanteni sana. Haya heka ni bege etko taoni eyo nayo ri pastor akwiraga receive agagikuhoera agagikuhutia uria makiutagia mundu hana ninganagia andu akuhutia ria kugoithia ri egukugoithia hau carpet-ini yake nona akugoithia hau ri hau niho riria wakoma hau ri hau niho njata yaku yoyagirwo ona ugiukira we ukaga ni wahona because what these people do taru tugende pastor na ni ndirenda kuhonia mundu tutwe kego example tutwe woka wajira atiriri ni uragio ni maroho ma witchcraft nie wa mbere ndikigongona-ini kiu witugo what I'll do tondu iguru waku ri what I'll do uria mekaga ri ni kuhoreria ngomeria ithini waku tondu marakigua to ni de munene nona riu ye mathiana ranks koguo ni de munene koguo no ni ngumihoreria na kumiariria in tongues ndemire we horera na wewe unaitwa nani umetoka wapi ndio wanyona handu we ndigacoke kuigua no ria meraga mundu akamihoreria ukiwa ina mieri 3 kana mieri 5 nari ngomeria gacoka nikio uigua mundu uganda hathire kona ngihoerwo ngikate ningicoka gitiga makanitha gitiga njohi arafu miefta mieri 5 nari ngicokereire ithe ndona to maundu tu ni undu wa ni kuhoreria mahoreragia nona niguo haya undu cio ngi kwenda gukwira ni undu wake ni undu riku tukwaragia uhoro wa bete mai bete na tutauro ni tugohora tutauro no ma comment hau kana morie ciuria hau niguo kuringana na uria meko understand ni tuoyaga comments ciothe very true riu ri kuma hau ri kwina pastor edakura kwina pastor ungirwo akomage na ndurire mena kahinda meaning riria higweyo mutumia na kahinda ri niguo akoragwo hau niho ruciaro rwake rukoragwo ugekora mundu ucio matigiaga ciana
mundu cio the moment athie na muhunjia acoke athie na muthuri wake mucio cio no urugame mucio cio ndungirugama ona ciana iria ci mucio cio tondu ni cia affectwo from ithe how ti whole life ci affectwo kuma hauri kana mangigia mwana ucio no akorwe nomo ana ucio ndakoragwo nomo riu he mundu nderire atiriri no nducio ni awaririe muno ngimwira nie ndiheaga andu disabled aiki bia and I'm sorry to say this na diorio kokua tondu andu ingi disabled makome magongona ikoke altar airitu aria mathia Saudi ri no igwa magikwira o mucio ni kuri mwana disabled no cio nie makoragwo mandikirwo ucio nie akoragwo the altar of that home kiu nikio kigongona kia mucio ucio mwana ni uraheana bia nona na ciana nyingi twikoraga ni cia magongona muno tige koyo but other tribes ni tonaga ukaigua yo ni joyona no igua story ta icio ugakora mwana ucio arutiro ekigongona we nawe ri ugathie na ndinoga ni uru by the way ni hakwa ni uria joy ugathie ona ya twirago maumite Tanzania na no igua niko kure ingi makoha bara ugathie ukamuhe gibao giaku ugatura wi muharu ni njugaga atiriri ti uru kuringana uria wetikitie but oya twara children's home because dramenya kigongona kiri urathinjira aireto shomo masoda berebiari ningi the percentage aria mokaga Kenya anini muno nio meyakaga mokaga ukaigua bia ni maria ni ciathira tondu bia icio cikoragwo ciumite kigongona-ini kiria itiagereirwo imateithie magereirwo gutumika ta ngombo ejo ni umekaga interview ni maugaga aingĩ mokaga after kona bia iria marari nacio ni irathirire kana magacoka matari ona ki manyua na mostly masitumira na kunywa njohi to njohi nayo ikoragwo connected na kigongona kiu kia witchcraft nikio onaga either pastor athi immorality kana njohi na nywa njohi gutire mundu nywa njohi take ona utiri ndo atagweka ona to pastor ginya ndo ayangi ona ungikora wi muhonoku utoire wi muhonoku guthaima wi muhonoku kuma wi munini urogwa thaici nona kiu nikio kigongona kiri kiamba ku attack mundu kia njohi na immorality no tutihotaga ku understand riu tuthie micini riria mutumia uroka kumenya muthuri waku ni muohe to ringi nyonaga atumia makinjira atiriri oiri muthuri wakwa ni muohe riu aikuhe karugano akwira no ndirenda unjire ria kumuruta ngamwira atiriri ni ukumuruta no ndukumuruta uguo ureciria reke ndi utaure wena mutumia tutwe ni nguohete before ndaugire muthuri agioka kuonia mutumia ri obviously he kaundu maikarite na muiritu tuge ona twikarite na miaka 5 niguo mutumia kweguka kumenya ivetugo agioka kumenya miaka 5 ri ndagwikire first kigongona giakwa kia mbere ndagwikire mwaka wa mbere so ni ndina kigongona kia miaka 5 ndikiheaga irio no mutumia ri arenda guka na wiki imwe agukure nonyita rirageria kuga so okera mutumia ucio atiriri it's a process no kamuria atiriri niki kiratuma wicirie muthuri waku ni athiite nja to riria ndaugire ungienda kumenya muthuri ni muohe maundu mariekaga ni tugire ogire ungienda kumenya muthuri waku ni muohe wa mbere muthuri ucio akoragwo confused tika no naga thuri tume confused to mbere akwe confused to kigongona kiria undu wa mbere kiamba ku brainwash mundu nona akwe confused muthuri ucio no kone nyua njohi no mukoria kinywa njohi no mukoria kinywa wike no nyita kana kinywa na dem no ti muthuri
uingiranitwo ati uri ukora muthuri kirafu na ka group ka andu 10 uguo you see ni akoragwo na kaundu ka kuji isolate nona athuri ni mahithaga ni stress muno no muthuri uyo ni egukinya handu atige kumudara darahitha na mutumia wa insist wajia kurakara na kwajia kunegena agathama muthuri uyo egukwira riu ni egumuhikia dara riu ni make public ona ni akwira ginya mamu wanyu wa ni akwira ginya andu anyu igacoka gakinya handu muthuri uyo waku ari gwetaga murogi tondu uria twekaga ri the moment ndakunyita ri dreda mukona separation na mutumia waku niguo tuingiranwo so ngiko brainwash ri ndirikwiraga mutumia waku you know men love talking tero kwa njira na mutumia kwa ndiramenya niki twetanirie kiroko kwira ni mutumia kwa kiri murogi no na kiundu kira ndagwikira riu ngithi hwaini ri uguthi kumweta murogi nona urore irio uturwo ni ndaguke unjire kwira ithi dia kwira mutumia ucio ni murogi riu uguthi mucie uge urenda kunjuraga wa indo ciakwa you see no ni ku brainwash etwo guku mistake ngiatumia mekaga riria mutumia wamenya muthuri waku ena wairimu uthia kwe wairimu ukamuhura wairimu agathie akongerera kigongona giake hinya ugutigirwo hau ni muthuri waku nima no atumia ona niguo ungigakora thiini wa maundu ta macio ati ukore mutumia uyu good wife ni athia korofia side chick ri ukoraga mutumia ni atigwo mutumia ni gwatigagwo because muiretu athiaga nini wa gutha na ucio ndukumuona athia akongerera hinya hau niho uigua nginya muthuri akirega kurihira ciana thukuru ukona riu ni ajia nginya ku isolate ciana ciake neje gucieheria rucio ni muhe ucio riu hari ohetwo ucio anyitiirwo haha harume thangiu ucio no eteirwo mapasta maingi muno riu ucio ohetwo na ringi ohirwo na kaundu kanini muno to tugire mohagwo na DNA DNA tukiugite niki na kohwo na irio na kohwo na kindu getagwo gifts riu no njoke ngurehere vest na igo vest iyo ni ngumithondekete uguo niguo ndakoha nona na tando atumia matiguragira thuria oguo nikio thuria mohagwo na nguo kigongona kia nguo nona so riu nawe mutumia ri ugagiuka ugakinjira atiriri ndirenda tumukure ngakwira it's okay ni tukumukura not na ihenya ti fast because deliverance tikindu kia muthenya umwate tuhoyo guo hwaini ukore maundu mothe ni macenjia meguthi macenjetie tondu kigongona kiria nduramenya atiriri kana ni guthinjirwo athinjirwo to kigongona uria urakiheirio uguo niguo kiaragia kiega kana gikiuru niguo tariu wewe mundu wa Ngai mundu wina maundu make angioka gukuhura kuringana na uria we uhana uria wigite kigongona giaku uguo niguo mundu ucio atangihota gukinyira you see no ungikorwo we weak to your altar hau niho mundu ahotaga gugukinyira niguo koguo kigongona giki mwiritu uyu ekite ri ringi athia guthinjira after mieri 3 ringi athinjira agathinjira nginya mburi ringi na nona ni thakame ringi mwiritu uyu athiete agathikwo ni undu wa muthuri waku na guthikwo mundu athikwo thikwo 3 athiete agathikwo ni undu wa muthuri waku how are you supposed kweheria kigongona kiu na ihoya ria ndagika imwe ndungihota mundu ni arutete nginya mbia cia muthuri waku agaciruta kigongona-ini kiu you see koguo ni process na hu niho njiraga atumia umiririe tuthika rugendo na kigongona kiu riria turahurana nakio andu ni wonaga wera mundu thio hoyo thiwikio agakihinga ukaigua akwira Ngai ni mandirehingirie muthuri wakwa arokire na ngoma 40 arahorire no menya niki tondu kwi roho witagwo roho wa revenge niguo ukiraga tondu ngoma ndenda kuhotwo riria ngoma arona ni arenda kuhotwo ri ni ukiraga na gutumira
muthuri waku. There's also a instance daugite uria twagwithagia ma pastor. Mamba na ndimandeta muno ma pastor. Pastor nima ekedo mire kiugo giki ni mendire kuheo muno niguo na umuthi uyu to ne gatwika pastor muthenya umwe ningenda ngoro na wira wakwa wa kando halafu ministry kando niguo tondu hau niho ma pastor maingi maingiragio to tariu tuge ni itura riri ria Ruiru kwina kigongona kia ngoma giguku Ruiru na o Ruiru ino ri kwina pastor kigongona ringi na kanitha na ni kia Ngai ni kiega kigongona giki kia ngoma ni kiaga thayo ona niguo ni undu wa mahoya maria ma pastor niguo riu uria mekaga ri mekoya mundu ta Wairimu akwira atiriri Wairimu thii ugure Bible pastor magwithagio na Bible o iyo mathomaga ukagura Bible wagura Bible ri ukero wihinge thiku 7 na ni kwihinga irio na irio icio ingi ona hinga wehinga ri mugagithie shrine ni no gakiruta bia igekirwo Bible yo gekirwo magongona maria gwikirwo Bible yo gekirwo magongona ri ngunengerwo ngurehere ni pastor hani ho pastor magwagira riria wareherwo kindu ri njira njige hau kigongona-ini tondu I believe kigongona kiu kina hinya na kiri angikongukite na roho muru ri ni ku neutralize nona no pastor uria mekaga ingire ni kwamukira akoya Bible ria akwira my daughter rathimwo niguo wa mbere aba mukira already ni njikire maundu wa kere akurathimithia niguo koguo nie weikia box-ini usi na gakuhoera koguo agikuhoera ri ne kigongona giaku arakiriria niguo no ndaramenya kuma hau ndungeni na wiki igiri utaigwete pastor ucio anga ni aronekanire nako ni aranyitirwo scandal room-ini na hau neho kanitha igwa no na ni kuria matakoragwo I think ni kuria tukoragwo twendete kuheo muno so sometimes tutiroraga kindu kiu kiraumako niguo nona tondu ni njugaga ukihe mundu kindu tari Simon no ngurehere kindu either ona ni birthday gift kana niki but weta mundu abohoere indo icio niguo even don't na baby shower thiku icio andu marathi baby shower after thiku igire ukaigwa mundu ucio ni araluzire mana kana ye mwenye ni arathire ukaigwa weta andu ati wina ruracio magoka ruracio rwaku gatigwo you see niguo tondu nduramenya mundu ucio okite na roho riku niguo nona koguo ni njiraga andu we ukoro mukuoku very true kiroho hoyaga tondu Ngai ucio wonagia pastor ucio na Ngai ucio wonagia mundu uri ungiri ari o thiini waku na no akuonia na no akurukiria na roho wake mutheru very true ucoke kumenya maundu we riu ri gwiciria kwanza by the way that was ni ndona kaundu kau ni kararithiti muno tondu ndaririkana incidents fulani ya murata wakwa he muhiki wa muohete na vivi ni turona na the funny thing ni ati andu aria angi ni mamenyaga na we ndumenyaga na muhiki ucio ndakora aigirwo maisha ni kandeo maisha mega biu ugakoraga atiriri ta kuguruka weri for example ni ndiraikara tuge ona no tunyihie muno tuge ndiraikara nyumba ya 10,000 no ni ndetha muhiki araikara nyumba ya 30,000 what is that is madness niguo muhiki ucio ayereirwo kanyumba handu ka own compound we ne waikaraga na mutumia wake waigwa kuri araikara ri riu hakinyire handu muthuri uyu agithe comfort mutumia wake na akimwira ni ngoragwo na ng'ania tigo gutindaga ukinjira na ng'ania ni ngwika atia ni ngumuhikia na nginya igithama igithi kwa muhiki ucio ni kwa gikikire maundu maingi muno no kandero ni yacokire ndikika ni mahoya ma mutumia kaniki iyuke kirie raizi kuri erari
Ici ni gwinjiraga Simon ma ndigagwo na ni tagitu giki ndakoragwo nakio arabu matimenyaga ni ta kuheo heagwo story akerwo tiru angicoka mucieragwo na niguo wahuraga kera mutumia ena ngoma ni ndakugutha matimenyaga sisio akoragwo na mwiritu ucio ikoragwo taru ndimwiraga mani niguo mani ororia for na tioru ndigane kuri mundu mucongi kana muthaka no muhiki ucio ri ungimurana na mutumia wake ri ni ukurigwo niki wonire ha muthuri no cia tindaga cirumaniriire ngai turire rugo ndivira rugo boti ndamurumaniriire guku giconorithie ri no acokire gikuuka riu injirage thuire muhiki uria riu ndetike horo ucio no wama na gwiciria ringi angikorwo wi hau na ni wega gwikaga program ta ici ni undu wa atumia ringi na micii ringi wone muthuri waku ni ambiriria tu behavior tatu menya haha hatire kire kwaria manie ndita Simon ndirakiuga ndena muhi taru tungituma ndugu nawe no hithe muno undu mutumia akwa atakamenya no ingikinya handu ati riu ndiramwitigira ni aramenya nginya ndikwangania hau hapo si kabisa hau hena no menya we ndumenyaga ona hingo urara mutumia akugo nduramenya kandi ndukoragwo hete arataku nio mamenyaga no we ndui we aya no menya ni riri Simon reke kwere ni muthuri ohagwo ni riri joragia atiriri ni muturacagiria no nai umuthi no athi waraciria mutumia aku no amugura ye niki akona kio no amuon ithi kuracia tigo kio ni mundu mutumia aonage muthuri nake jokeria kiu ina komi na wendo no kijoe na mahoya ngae undu ngi goyo kugaciana asa isi haya riria atumia maracirio ri ni makinyaga ni nagaikarira na mere riu uguo ni ndakinya mutumia aragwikagiriraga wega wi nyumba ri thaisi urakora kamande na manegene uramukora na kimufuto ikarite yo aragwitaga bebre ndiko ciragwita we we iramaina uthieja ukorega ire tutu tunini tureta na babe whereas babe karagwikiraga ko gakinyite ha ukoga kohoneke yuko ugikinya nyumba ri ni kamande juga atumia marugagira thuri kamande na manegene kamande na manegene karehero kamande na mucere ugiuko hana ngima ugithi gwa kairitu ri ago package mucere ucio agikurehera metha-ini uri urekanagia kamwe gwa kamwe ona ringi tuge ona nduri na indo nyingi no the presentation itself na minced meat ukamwira taito yakwa kahiki azoka goka kuhutahutia na ndwara ta ici ugu niki utekuruta na kuria jira maina ra kuhutia na guoko kaigwa gwa kuharura niki kaire tuka ugethi gukera atiriri ni ndiraigwa ndena stress ya wira agegoka kambe gukunyita haga isi ugethi nyumba ri nduraririo ndiraigwa ndena stress ya wira thira ko ukera maraya maku bas haya kiugo kingi gitumaga atumia mathie twahuthiraga na atumia muthikiririe to njono muraigwa muthuru waku kuingiraga nyumba ukamwira ni hingo uma kwenjangiri ni hingo uma kwe maraya kiu nigio gitumaga athuri anyu moho nima because ni umupushagi awe nona athuri ni kuona monaga nego muthuri ona no athie na mundu na ti kumwenda ni kwenda ku experience you see nego no ithu atumia ni ithu tupushagi nego athuri tu awe when was the last time mutumia we how wanyitira muthuri waku gwoko kimuhoera when nego when was the last time wanyitanire ta family ukihoera ginya ciana ciaku uciraga cikigite ta thoguo urumaga muthuri na ciana nego uturio matemaga urera ahikeria meza these are monitoring spirits, there is familiar spirits, there are territorial spirits urera matikarite kuja makiroragira very true cikoragwo cikarite uguo na ungikenda kumenya kwina monitoring spirit irathiruka gwa kunyumba tani uka notice diria murenda gweka undu na wife maybe it's a project kahitania niguo muhitanagia
na murahitania utuku riria magero gukwa mwitoro niguo riria murenda guthi handu riria murenda kuhoya because they are there, monitoring spirits are there niguo no ithe tukoragwo ni athie ni njohi aranyua na njohi iyo ni ekuhwo nayo niwe kuruta kiundu no taru mutumia riria muthuri waku arathi uguo ungimuonia wendo mama Simon haha ni ekuga muthuri ucio ni ekweyuria kiuria why am I doing this muthuri ucio ni acokaga na muci very true ukwenda guka kunyona ona mutumia yaku agikoragwe muhoi athuri matwiraga ati banyuaga endokere wanyo banyuaga na muthuri yo kaigwa riria munywete no nagithakire munywete kiria makwiraga baitu toherumu kaigwa kwira kairetu I love my wife and I be my wife kairetu tigana nani na gathie urera ose mutumia ti mahoya rahoya ni mahoya no ithe tonaga kare jokes no ye mutumia ucio ringi hari ari ni marue guturitie nema there's a scenario murata wako athire na mundu no mutumia yake ari muhoi muno nire medate riria mararia muthuri ucio njagia kurio nenda because gainia protect agi very true ungihoera kiria gigiaku gainia gugi protect niguo nona no reke ithe atumia to ni ithe twagerirwo kunyitirira micii tutwikagia kuhoera athuri aitu niguo na tutwikagia kumonagia wendo so thank you gwiciria ona horo wigie kanitha ndikwaria muno tondu ndigwiciria we taru maundu ma utarete andu igana horo wigie maundu megie kanitha nyeke na kanitha icio bado no rona ni ciekete ate cio ire guku na ithu tutiathareria maundu macio mothe uria hihi mundu agikihota kumenya kanitha iri urathi uri hana wa kuigua ni igue na for now gwiciria no twambe tutirihere hau no ni tuguka muthenya ungi haha tukoka kumera atiriri hakire ndorete kiuritio monitoring spirits sitwaraga ndeto atia kiu ni kiuria kiuragio muno nituria tugoka hindi wengi na wanjira he maundu maingi muno itoi ndeithia gukinyirite o kahora ni ma behind the camera aca no nginya tumarie riu tukubaria mothe so thank you muno ni undu wa kwirira show ya muthenya wa umuthi na mundu uri terorire rugano rwa Joy kana Wairimu ni ngupini ngano icio cieri hau uguo na ni gihe mundu ngienda kwaraniria nawe ha especially atumia kana na ndocio mekanitha icio hihi au mateithie heana namba ya thimu akanitha ni thia conferences makanitha ni njitagwo yo kanitha cia muthemba ucio koragwo hoete okay ne tumenyaga actually namba yako ya thimu ni 0718 165 241 0718 165 241 na no mugore YouTube yetagwo Wairimu Chronicles. Thank you muno ni undu wa guthikiriria na thank you muno ni undu wa kuni host Ngai wa moyo akurathime. Asante sana. Na namba yo no ya M-Pesa. No ya M-Pesa. Pesa daka. Mundu ngikienda kurathima Joy na kindu o giothe hiyo niyo namba yake. So Mungu awabariki sana na tunawapenda na mukimenyerere muno by the way. Hoyai mahoya njugaga matiri hathara. Na ni kuri hihi mundu ugaga atiriri Ngai nie hoyaga na ndiri undu nyonaga. No ukorwo hihi no ukorwo gutiri undu hoyaga no ihoya ri wiru ri rutaga thithi ya kiroho. Bara iria cikurwagirira ni nyingi muno so mahoya gutiri hindi magakorwo mena hathara. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Asanteni sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa shilingi milioni 5 o broti
na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndinacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hura namba ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.